Eh Mugikuyu umothe ndirenda gukwarĩria uhoro wa kĩndũ gĩtagwo faith. Faith nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhoka. Na mũno mũno twarie uhoro wa kwĩhoka Ngai. Angĩkorwo ta rĩu umothe gĩtĩkĩrĩa ũikarĩire kana gĩtanda kĩrĩa ũkomagĩra, ũgĩkomagĩra na ũgacũnga toro. Na ndwarĩ ho bundi ũrĩa wagĩakire agĩgĩaka. Na nĩ ũkoragwo wĩrĩgĩrĩire gĩtanda gĩkĩ rĩ, gĩtanda gĩkĩ nĩ ngũkoma ona ndwĩciragia uhoro wakĩo. Ati ona ũkĩingĩra bathi ndũtindaga ũkĩũria nũ wakire bathi ĩyo. We no bathi ũingĩraga, ona ndũĩ nũ watrainire ndereba, na ũgathiĩ na thayũ. Na meciria maku makoragwo me kũrĩa we ũrathiĩ kana ũrorete. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akũmbire wĩna gĩtũmi. Rĩu ũngĩrora andũ aingĩ arĩa manombwo nĩ mwathani rĩ, andũ aingĩ arĩa manatuĩka andũ anene mũno na atongu. Ona arĩa makĩrĩ arũmĩrĩri ake 12, kana ona arĩa magĩtuĩkaga mabishovu, kana ona arĩa magĩkoragwo marĩ atongoria kanitha ona atongoria mabũrũri, nĩ Ngai ũmathuraga. Akamathura, akamaitĩrĩria maguta. Marakoragwo na matoro. Maraumĩte kũndũ marekĩraga inyatha. Atĩ mekĩraga kĩnyatha gĩkĩrĩtwo Iraka 15. Kana ongĩ rĩngĩ ona nĩ hokinyia kaga kuma endagia njũgũ, you know, nĩkahĩka ũrũragia njũgũ kuma gekana kanini. No ũmũthĩ ũrakora nĩ minister wa education. Nĩ wanyita? Ta rĩu kwĩ mwanake ũracindire gĩtĩ kĩnene mũno kĩa mũbira. Etagwo Saido Mane, ahũragĩra timu nene mũno ya Ngeretha, Liverpool. Mwanake ũcio gũtuĩkaga rĩrĩa athire gũtestwo nĩgetha ahũrĩre timu icio cia Rũraya. Athire na iratũ ciohetwo na ndigi. You know, ciranyitithanio maraka maraka. No ũmũthĩ nĩwe the best player in Africa. Kwoguo ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndathuraga andũ atĩ special. Ngai athuraga andũ tawe. Akamaruta kĩndũ matauma, kũndũ matarĩ, akamatua kĩndũ kĩnene mũno. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ, kwĩna thũ nyingĩ mũno ciaku. Andũ marakũrora mona koro kĩra rĩ, magakuonithia kawe ũtagĩrĩire kana ko tabatairie gũkorwo wĩ hau. Kwoguo magakũraga ngoro. Nĩ wanyita? Uka abort. Nĩ ta ũrĩa wĩragwo pilot athiĩ kũattack kũndũ agacoka akĩrwo, tiga gũthiĩ kũu wĩ mweterere nĩ thũ. Na rĩngĩ nĩ kũmakio makio. Ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, gĩa na meciria manene na ndũgetigĩre ũronaũ. Ngai waku nĩ agũitĩrĩirie maguta. Na Ngai e hau gũcaithania nawe. No ũrĩa thabarĩ kũritũha, we wĩyũmia biũ. Ugage onawe wathurirwo nĩ Mwathani atĩ nĩ agũcerektĩte. Atĩ we nĩ ũcangĩte kũraya na Ngai augĩte you are going to reach the top. O ũrĩa andũ makuga tiga nao. Thiĩ na mbere kũgeria, kaĩ ũgeretie maigana? Nĩkĩĩ we? Ndũgakue ngoro. Iginyana tu. Na gĩtĩ kĩrĩa Ngai akũigĩire nĩ ũgaikarĩra. We nĩwe wa mũthia kwanyu mũciĩ gũkorwo wĩna thĩna. We nĩwe ũkũ break bond ĩyo ya poverty. Atĩ thĩna ũcio kwanyu wonanagĩrĩrio naguo. Kwanyu kuonagwo karĩ kuo thĩna wambirwo. Karĩ kuo thĩna tu watigĩirwo. Ngai arauga atĩrĩrĩ, geria na wone, ngĩnina thĩna ũcio, na kuma rĩu mũrĩtagwo andũ arathime. Mũtirĩkoragwo gũkomba nĩ gũkombanĩra mũrĩkombanagĩra. Mũrĩrĩaga nginya mũgatigia. Ngai akũrathime, no mwĩhoke. Have faith in God. He is ready for you. Because if you trust in Him, nake nĩ egũkwĩhoka. Na ndũkamake nũ kana nũ. Angĩkorwo anene a bũrũri matũraga makanitha makĩhoya magĩkaga atĩa rĩ, we karĩ we ũ? Ona we Ngai araiga atĩrĩrĩ, ngeria ũnyone. Cheers, this is John Motivator Ndungu. Ngĩkwĩra, ndũgagwagwe, ndũgakue ngoro. My number is 0722 733 882. Arĩa mangĩkĩenda twaranĩrie.